going to give you a sacrifice, then my bishop is going to pray for you. Amen. Come, my bishop. Welcome, bishop. Amen. Hallelujah, Muranga. Amen. Hallelujah, Muranga. Amen. Praise the name of Jesus. Amen. Sasa tutaombea hii familia baraka, nigetha Ngai akorwo ari hamwe na inywe, na mwambe muimo kimera kia maithori, muheo kimera gia gucanjamuka. Amen. Nitwacemanitie haria na ndonire ni mwendete cucu wanyu muno, na tukihoya riu ona aria me haha akuru tata uyu mwambe muikarange, mwambe muthie graduation ciaya na mohiki ma aya marero. Riu kiu nikio ngumugaithiria family ini yanyu, abai mucemanie maini kana tiguo, bai mucemanie ki nyamaini na mohiki-ini, mwambe mucaithie iratu uhoro ucio wa kieha na maithori wambe mweherere. Na kuria Ngai amurutite, I have heard the testimony, Ngai ni amurutite kunene. Na he cannot bring you this far to finish you. Amurehete this far that he can establish you. May God establish this family. Every arrow shot on this family against your will, irohotwo thiini wa ritwa ria Jesu. Every evil network assigned against this family be rendered useless by the power of the blood of Jesus Christ. Thiini wa ritwa ria Jesu. Nyitanai moko nigetha tumuhe kirathimo. Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, nitukwenda gugutia muno na gugucokeria ngatho ni tondu wa family ino ya ndagitari. Maandiko maku moigaga ni utite muno andu aria marutaga igongona ria gucokia ngatho. Umuthi rucini kuria headquarter ugutwaragiria horo my heart in thanksgiving. Na watwira Mwathani, we are now entering into a season of giving thanks. Na nitwakena Mwathani kuona family ino ndiri haha ni tondu wa maithori, ndiri haha ni tondu wa gwicokia kana guteta mokite kuga ni wega. Amukira igongona riao ria ngatho Ngai wa matu-ini, nigetha umarathime kuma uria munini nginyagia uria mukuru, kuma ruciaro rwao rwa mbere o nginya rwa gatatu ruria ruriho, thiini wa ritwa ria Jesu. Na toria Mwathani watumanire Elija akahonie mai, agithie na cumbe na nyungu, honagiria family ino mai mao. Ngai witu ndaguthaitha ona riria makahanda na riua ukagunyia tiri wao na ime ria matu-ini, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Akuru aria mari haha Ngai wa matu-ini ni ngwenda guguthaitha umahe uraihu wa matuko, na toria ngano igethagwo ni gukura ukareka marutwo thi ino ni kuru. Ciana ici ciao Ngai irotura na ikure ikiendagwo ni andu na ikiendagwo niwe. We refuse premature deaths in this family. We refuse sicknesses in this family. No cancer will consume this family. No barrenness will consume this family. We dedicate them in abundance. We dedicate them in growth. In the name of Jesus Christ. Marathime na umende. Na kwa guoko kuru gwa shaitani na wira wake gutikone family ino. Anake a family no Mwathani megukura mari andu a bata thiini wa bururi. Airetu megukura mari andu a bata thiini wa bururi. Na waciari ao ni mageteagira ruciaro rwao. Thank you ni kumeka wega. Thank you ni kumaririkania mundu ni igaga ni wega. Na tondu uri omwe wacokire kuga ni wega, maandiko mamwirire, God, you have been made whole. May this family become whole, financially whole in Jesus' name, health-wise whole in Jesus' name. May you bless them in abundance. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. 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 You are blessed of the Lord in the name of Jesus. Amen. The nuclear family waje hapa in the name of Jesus.
Ndari kuraya riria wanyonaga gutiari mundu ngianyonire. Mukayo wakwa riria ndakaya waigwikaga tario inegene. Elohimu niguo wikaga undu tari kindu, ukamutua mutari wa nyingi. Ndiari njui no undeithio Ngai, ndiari njui no undeithio. Utuko wakinyaga thaa kenda, tondu thu ciakwa irĩ toro, ndehingagira kanitha ngarĩra, nowe wiki wanjiguire. Elohimu niguo wikaga mundu tari kindu, ukamutua mutari wa nyingi. Ndiari njui no undeithio Ngai, ndiari njui no undeithio. I want you to open your mouth and tell God to open your heart and your ears. Tumura kanwa gaku ira Mwathani, hingũra ngoro yakwa na meciria makwa nĩgetha ngũigue. Hingũra ngoro yakwa nĩgetha ĩigue ũrĩa ũkwenda kũmwĩra, nĩ tondũ nĩ ũrenda kũnjarĩria Mwathani. Ease in my spirit. Reke roho wakwa wamũkĩre wĩigue atĩ kũhetũkĩra wĩtĩkio nĩ ndĩratigana na kĩmera maithori nyingĩre kĩmera-inĩ kĩa mĩtheko. Hingũra ngoro yaku na meciria maku nĩgetha Ngai akũiguithie nama atĩ nĩ ahotaga gwĩka ũrĩa mũndũ atangĩka. Hingũra meciria maku, ĩra Mwathani, allow the Spirit of the Lord to speak to me. Ĩra Mwathani, tuĩria ngoro yakwa nĩgetha hote gũkũigua na njigue ũrĩa Mwathani ũkwenda kũnjĩra. Open up my spirit, Lord. I want to hear your will in my life. Ĩra Mwathani, we uramenya nĩ ũraumĩte kĩmera-inĩ kĩa werũ, mwĩre, I welcome the season of laughter in my life. I welcome the season of happiness in my life. I welcome the season of merry in my life. No more pain in my life. No more tears in my life. I refuse to cry anymore. And if I shall cry, they are tears of joy. In the name of Jesus Christ. No yakwa Mwathani nĩ ĩrirĩirie mũno kũingĩra kĩmera-inĩ kĩa thayũ, kũingĩra kĩmera-inĩ kĩa gũtugwo nĩwe, kũingĩra kĩmera-inĩ kĩa wega wa Ngai. Ngoro yakwa nĩ ĩrirĩirie. Thank you, Son of God. Allow the move of the Holy Spirit in this church. Allow the move of the Holy Spirit in this tabernacle. We welcome you to come so that you can reign. Thank you, Son of God. Thank you, Son of God. Jaura merigo yode iria merito eria me odo
demoni mukugosha jaura mirigo yode jaura mirigo yode ella merito na ella me hudu ella tumaba demoni mukugosha Amen. You know, sometimes when we are jugana gikuyu riria turagerera ihinda-ini iritu na ihinda ria weru rimwe ni tutindikagwo ni situation tukaga ciugo cia kwira Mwathani. Ni ndenda wigirire guoko gwaku kianda-ini kia mundu no gukorwo nyumba-ini ino mundu ucio waigirira kiande ari ihinda-ini riu ria gucaria kimera kia mitheko. I want you to open your mouth na wire Ngai kinyia mwisho kiria githumburaga uyu. Tumura kanua wire Mwathani nigetha kimera kia mitheko giuke. Ni kuri kindu kiria gikinyaga muthia. Ira Mwathani kinyia mwisho kiria githumburaga mundu uyu njigirire guoko. Angikorwo wagaga gwikora kimera-ini kia mitheko ni tondu wa kwaga, Ngai arokinyia mwisho kiria gitumaga wage thayu. Ngai arokinyia mwisho ndwari iyo igiragio theke. Ngai arokinyia mwisho mathire maria matumaga ngoro yaku ihamurithio ukaga thayu. Ira Mwathani kinyia mwisho kiria gitumaga ngoro yo iname. Bring to an end all our pains and tribulations. Kiria gitumaga twage thayu Ngai na turemwo guthie ihinda ritu ria gutheka kinyia mwisho. Bring to an end that season of pain. Bring to an end that which troubles my heart. Kinyia mwisho Ngai. Ora ishokire nerera nogia jaura mirigo siade de mori toire morikira makinya makwa nari nyonde oderi ugikona urubere ndakuhoyo kaira yaura ishokire nera nogira jaura mirigo siade demoni toire murikira makinya makwa nari nyone oderi